Ndamike marenda ni andu ogi kawira ndangikua mikebe itatu ndaiga ngiri 55 ile mbegu ilitolewa zamani. Sasa ukikula yote kesho tutapea nani? Ziko sawa? Kwa M-Pesa confirm kwa M-Pesa. Oh, sawa sawa. Tupa kwa M-Pesa, usi withdraw. Haya, fanya hivyo haraka. Oiga na akahingia. Aiga na akahingia o hau. Lucieke. Sasa zimefika? Hawa ma content creator ni marafiki zangu, wanakuja kanisani sana. Mungu awabariki. Kieli, okoro wagweta kigo kimwe haha. Ndwihike mundu wa baba. Get Ndwihike. Mutugatiri ari haha katari wega muno. Wapi wewe? Geithia andu aya no mere kuria migunda riu etigaririire. Ndamugeithie nyothe muriega. Nije tagwo Jo Muciri. Murugamiri munene wa kambuni yetagwo GatePath. Na mundu gwitwo Dennis Njuguna ni influencer, ni umwe wa influencers aitu kuria kwa GatePath. Na Njuguna ni mundu nyendete muno. Na Jabeno ndimiendete na ngoro imwe. Tondu hena undu ndamenyire wa Njuguna andu aingi matoe. Muthuri uyu kende mwite muthuri tondu ni njui mutumia wake na mwana wake no aratakwa. Ni mundu wi ngoro njega muno. He has a good heart. Utamui personally ndungimumenya, ndungihiwa kumenya. Ugikorwo we uri mundu wa kuona maundu ma sai ndungimenya. No ni tondu ndimui on a personal level, tondu ni na ni ndirenda omite na weta nguru. Yes, na ni umwe wa timu iria igikoragwo na Dennis na angi ndirakiona guku na re matanahota gukinya. Mufia ni tukoretwo turugamite na Dennis thiini wa mehaririria ma muthenya wa umuthi na umuthi tuko guikiriria kiria kiho. Na on top of what twikite ithuĩ ta GatePath kamũira njugite kiria gwika ati reke negere mundu gwitwo Njoki akiri muthaki na ni muini riu ndiwika ni guthaka kana ni kuina kiuge o kaundu kegie GatePath ni sawa. Muriega njitagwo Njoki wa Ndegwa kana Commander, muini na muthaki wa Hadisabu. Nitukire go support Dennis ni murata witu. Asanti. Reke mwire andu Ngai. Thengio muno Njoki ni guka go support Chokora. Ngioyaga ciaku GatePath. Chokora lora haha. O ni murata waku na ni fan waku no hari otoi. Ciringi ngiri ngima. O ni muranjikiria hau. O nake ni murata waku. O muno nake we munene rehe ciringi ngiri ngima. GatePath ni marugamite nawe muno. Riu no gutindika maratindika ya kijo. Banema eguku. Ni mukwenda tuiga kamugithi kanini ka Banema? We, ni mukwenda kamugithi kanini ka Banema? Sawa. Banema eguku. Oro riu. Reke toigue rwimbo rwa Banema. Sikiria kwanza. Reverend Beth. Kafogio haha nigetha rinio njuke ndimikite oguo hua ndimiringanite oguo tondu riu ndaingira line iyo nehe gukorwo he kiria Niguo. Asante sana. Yes. Ucio ngene Gwikorwo ni hindi wagiuka ndu supportite uria wari Cukura, please ukatu nigetha toino ni Banema maundu makorwo me mega. Karibu sana Reverend. Asante. Mwathani agocwo. Reiga mwathani anenehe. Amina. Njitagwo Reverend Beth Wachege. Ngoragwo kanitha kigongona gitagwo Shiloh Mountain of Prayers. Na ngakorwo ngimuhunjiria kuria gwa Kameme FM ithaa ria thaa 7 muthenya wa Wednesday thiini wa rwega rwa irio cia kiroho after sajamuka. Ngai amurathime na mwika wega. Cukura kana uria wari Cukura no ni njitikiria gwite Njuguna tondu Njuguna ni acenjetie. Njuguna ni muririkane, Njuguna ni mwambararie.
no gukorwo ciringi yakwa ti nene gukira aria angi no ino nĩ theru na ndĩrĩ na nganja ũrotherema ũrendwo nĩ Ngai ũrendwo nĩ tĩri wa Kenya ona nja ya bũrũri rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo amen. Amen, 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 amen. Asante sana. Na mskiliz onake nĩ akinya hũrĩrai mskiliz rũhũrĩ wega. Yes. Asante. Kuma kũrĩa mwena wa TikTok. Na nĩ MC mũnene. We. Hena brother mwendeka pastor level Beth. He kanake ha ngwendaga tũigu kaiguo nĩ level Kanyari. Otho akenjera nĩ gokĩte gwake na gakaigua. Na ndĩrenda thutha wa ndagĩka ĩmwe ndoya mbia ici ciothe kuma ciaku na cia Gitpath. Kana gaka kwambe goke haha. Yes. Nĩgetha tũigue ũhoro. Mskiliz nĩ ũkũgeithania? Rĩu mũbĩa tondũ nĩ ngũkiugĩte ndigũcokera rĩngĩ. Kũrĩa kwa Gitpath twendagia mĩgũnda kũndũ gũtiganĩte gũkũ Kenya, twĩna mĩgũnda kũrĩa Juja, Matu, Sagana, kuma na Malindi. Kuma ngirigana rĩa 25 nĩ ũkwĩgwatĩra mũgũnda. Na mwaka ũyũ tũramũhe payment period ya mwaka mũgima. Ũguo ũngĩkorwo nĩ ũkwenda kamũgũnda ũke wĩigĩrĩre kĩndũ kĩnini kũkũ ũngĩtũtwarane nawe. Na kũrĩa gwitũ tũtiheanaga karũgano, mũbĩa nĩ ũyũ ũguo. Title ikoragwo ci ready ũke tũgũbange. Igũrũ harĩ ũguo tũrarutĩte nĩ tuongerera ciringi 20 igũrũ rĩa ũndũ ũcio. Thikĩrĩria Njũgũna wĩkũ Njũgũna? Igũrũ ũguo marekĩte na no megũthiĩ na mbere tondũ ũyũ ũguo. Gitpath nĩ mongerera 20,000. Mũndũ no amenya nĩ anjĩkire wega mũno. Kesa no mesa udida kũiya nĩ goro ni ndi ũrĩa ũgwĩka. No warũgama no tungata ũcio nĩ hega. Thank you. Ĩyo nĩyo line njega. Onake nĩ Reverend Beth kuma kũrĩa gwa Kameme FM makoragwo kũrĩa na Mũthoni wa Kĩrumba nake nĩ ongerera 2,000. Asante. Asante sana. Kijo heke ndũkũkagĩrĩra. CMC nĩ ciakinya. Geithĩra me ona Ona itu rĩngĩ mũno, ona itu ngiri ithathatũ. Nĩ marauga. Njũgũna MC Clis nĩ akuongera ciringi 5,000. Andũ a meona ni maraiga tu ageithanie tu. Reke tu ageithanie. Mageithie. Mũrega andũ a Ngai. Nĩ ameonera-inĩ kana nĩa? Andũ physical harũ. Andũ online njĩtagwo MC Chris ndoka gũ support njamba ĩno. Yes. Cũkũra. Rĩu cũkũra ũrĩa ndakwĩrire Ngai nĩ endete na angĩenda ndathũragwo nĩ mũndũ kana kĩndũ. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩngĩria Ngai akwende. Na Ngai akwenda nĩ wendeka. Na God bless you so much. Na you are a motivational. Kĩu nĩ Gĩthũngũ. No ndagũbundithia Gĩthũngũ. Kĩu nĩ Gĩthũngũ. Ngai akũrathime mũno with your wife. Ndacererwo nyuma na wĩra na rĩrĩa ndĩrarĩ na wĩra ndĩ mũno ndĩrenda gũthiĩ handũ hangĩ bado. Koguo ndauga no mũhaka njuke tondũ wokire gwakwa. By the way event yakwa aya maumire marĩa mũico nĩo maingatagwo nĩ Soldier date 25 on January. Kũingatwo maingatagwo event yakwa meragwo inukai kĩrũbe nĩ inugire. So thank you so much na twĩ hamwe. Andũ online twĩ hamwe mũno. No nĩ ngwenda kwĩra andũ acio online mwe nĩ karĩko kena andũ aingĩ. Karĩko gaka. Mũthiĩ muoe kura mũtigie ũrimũ. Kuma next month tuambie kuoya kura ithuothe, the Gen Zs, the youths, Kenyans for Kenyans, mwambie kuoya kura nĩgetha tutue matua marĩa mega. Thank you. Asante sana MC Chris, mwathani arokũrathima. Amen. Tondũ njĩkire brother nene mũno. Toka Miriam. Toka batai haha. Woi cho. Karibuni sana hapa. Soso akiapataga tondũ stairs cirio haraihu, akiapataga na mwale. Ndenda Miriam wa Mũthũngũ. Hena andũ maroria atĩrĩrĩ, tondũ mugire mwĩna mĩgũnda Chakari ya Mo family. Ũkĩaga gũtũhe namba nĩkĩ? Tũhe tu namba. Nĩ ũndũ wa andũ arĩa maroria kamera ĩrĩ. Wow. Namba cia Mo Farmlands and Properties Limited ni 0729 000 777. 0729 000 777. Na nĩ amũgeithia mũno bũrũri-inĩ wa Germany. Kambuni nĩ ĩracokereirie ya mikorofia. Koguo andũ meharĩrie kũrehe mikorofia kũrĩa Mo Farm. God bless you so much. No mũgeithie mũno mwĩrere ũhoro wake nĩ wakinya na nĩ tũmwendete na nĩ ekaga wega. Asante sana. Brother njĩkire nene mũno. Brother njĩkire nene. Nĩ gwĩta Prophet Kanyari. Itetete cũcũ. Nĩgetha tũmenyithanie na kairĩtu gaka. Cũcũ wĩ mwega. Nĩ ũhũthĩra gaka.
oi huthira gaka Ngai nĩ mwega. Kai gutaria andu na yaya megukutaria. Ngai nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Ha marĩtwa ngagĩtu